ti uru Njoroge kuikia muiritu wina mwana andu matikague uru ti uru tondu ni twariria tukiugo na etagwo Abigail aikire na ihe ithano na akiikio ni muthamaki witagwo Daudi ti uru mundu kuikana ciana no ni ndiari ready kuoya muiritu wina ki wina mwana ndimuikie nie ni nitari ready Njoroge no Ngai angihe mundu egire no kuri undu wangenirie riria mutungatiri arugamire tondu ugire atiriri umuthe ni muthenya wa mundu wothe utete kindu arendete Njoroge ndarugamire na giti ngimwira preach akiuga atiriri kiu ni giakwa hui mundu wetagwo Amazia na Amazia akomborete jeshi ya Israeli mutware mbara ari wa Juda no riria ndaga guthie mbara-ini ri kio kia Ngai kiugaga atiriri Ngai agituma munabii akimwira na ni arite already akimwira ndukae guthie na andu acio mbara-ini tondu wathie nao no kuhotwo jeshi no ndiratwaranaga nayo no ni mararegire guikara kini ndiramatiga no ngumweri oho ati andu aya ndio hamwe nao no ndire hamwe nao muthamaki wetagwo Ahazia ri oragia munabii atiriri Jehova arari kungikari ha mbia ici arariku oragia atiriri mbia ciakwa ri ngurihwo nu iria ciothe ndiramanengeria tarata igana rimwe ngurihwo nu nake munabii akimwira atiriri Jehova eno uhoti wa gukuriha makiria makiria utete riu ndungata ya Ngai yaregeire hau ati Jehova eno uhoti wa gukuriha makiria utete akiregera ru akiuga atiriri Joseph riria ateire gakuo karia atumirwo ni ithe kamarangi maingiri riria umire korokoro ri arihirwo na thuti agitunywo mugathe ni aria njina arihirwo na mugathe wa thahabu akiaria horo wa mwandu aria matunyitwo indo ni Zakayo akiuga marihirwo maita mana nginya aria matatunyitwo makianjia kuria Zakayo agatunyana ringi tuingire itarinde rienda kuga atiriri Njoroge gikauma Nyahururu nginya Nairobi ri ndarigagwo Ngai ni wa muthemba uriku ndaigua Ngai andiganirie na ingite muno tondu no mutheru ni anjaragiria no ha ni angirira oguo ri kwi maundu mundu ageragira muturire-ini ukaigua Ngai niwe ukuingite ona ti muhunjia ona ti andu akwaya ona nduingitwo ni athuri a kanitha ona nduingitwo ni atumia kanitha ni Ngai tondu kwi maundu makumirira hai warigwo atiri ka Ngai arariku riki ni umuthaithite muno ta Danieli na nikio igwa Danieli ona rikinyire irima ria miruthi ndahoire tondu arigirwo atiri Ngai uhoyaga maita matatu thiini wa muthenya ri karariku kae kungia irima-ini ria miruthi kae mahoya makwa matarakinyaga kuriwe niki ni ndamutithia ahana ta njonorithia oguo mundu ucio agikorwo enda ruo ruingi muno na mandiko maugaga riria Danieli akinyire irima ria miruthi ndari undu angiekire no gukoma nake Ngai agiko ni atumite muraika ahinge miruthi tonua na akihinga miruthi tonua oguo ndiahotire gutamburanga Danieli na ndiahotire kumuria na muthenya uyu ungi Ngai ri akimuruta irima-ini ria miruthi ona gwikiritwo seal Ngai ni amurutire irima-ini ria miruthi athikiriria amuoroto hwa-ini wa muthi ri ndoka kumwira atiriri ona ni ndanagerera ruo taru uragerera mwari na muraithe witu ona ni ndanagerera maundu ngona Ngai tandiganirie na ngona Ngai tatari mwenda wakwa ndananoga ni Ngai ona ngaigua ndikuhoya Ngai anenda kunjariria ngarega ndanaigua nabii makienda kuratha ngora maguru tondu ona maria ndathirwo matirahinga Njoroge no ni kuri Ngai wi matu-ini Ngai uyu wakorire Esther kana kandigwa agikagegia na agigakenia agicanjamura ngoro yako agikegeka Ngai ni ukite gutwegeka Njoroge Ngai ni ukite gutukenia na gutwika wega Ngai ni ukite gutugarurira miturire Esther makire ni perfume iria korire kwa muthamaki Esther akimaka ni irio iria ciarehwo kwa muthamaki amenya kuria ni kaugari na ni gagithii karia namba tu kwanza gakimaka ria korwo he Kairu kau niko Esther ringi ariaga muno no kuru ingi murinde Kai aguraga tubebe agekira tuboco matura mariaga theri mena mundu ugwitwo Esther
no korwo Esther atũraga anyuaga ndubia kana turungi, no rĩrĩa akinyire kwa mũthamaki juici cia mĩhĩrĩga yothe, oh hallelujah, nginya yaigwa. Oh my God. Icio nĩcio Esther anyuaga. Esther agĩkora irio cia mĩhĩrĩga yothe. Yes. Esther agĩkora mwĩhumbĩre wa kwa mũthamaki, nguo kwanja rĩrĩa mathire shopping ya kũgũra nguo akĩgega, akora nguo ciumaga mbia cigana, ati no gũkorwo Esther handikachifu yake yarĩ nene kwĩ mũcara wa Mordecai ũrĩa watũraga ũmũreraga. No korwo Esther gĩciko gĩa gwake kĩarĩ kĩa mũcara wa Mordecai wa mwaka mũgima, tondũ nĩ ũramenya watchman, kwĩ mũndũ waugire watchman ndaheagwo mbia nyingĩ, tondũ ũngĩmũhe mbia nyingĩ no atige wĩra. Nĩkĩo ona makĩheo tũbia tũnini na ateithĩrĩria andũ arĩa angĩ mateithagĩrĩria mawĩra ta macio ma nyũmba na kĩ, tondũ ũngĩmũhe mbia nyingĩ ta ngiri 50 kana 80 nĩ atiga wĩra, wamũhe mũico wa mweri nĩ athiĩ. Rĩu rĩ, tareke ngwĩre Dr. Njoroge, Ngai maũndũ marĩa okĩte gwĩka rĩ nĩ kĩmũrurumo. Nĩwaigua Erini no ĩronagwo nĩ ĩroka, Erini no ĩrĩa ĩkwarũka bũrũri wa Kenya nĩ irathimo cia andũ a Ngai, andũ arĩa matũraga metagĩrĩra Ngai ihinda rĩao nĩ ikinyu, andũ arĩa matũraga manyũragio ihinda rĩao nĩ ikinyu, andũ arĩa monagwo matarĩ kĩenda ihinda rĩao nĩ ikinyu. Ngai arega kũnjĩra mũthenya ũngĩ nĩ ekwambararia nginya ciana cia maraya. Ngai nĩ ararathima nginya ciana cia single mothers, acige handũ haraya mũno na igũrũ. Andũ arĩa matigirwo Njoroge nĩ kuoneka ta mateciragia kana nĩ kuoneka ta matakaumĩra. My God, Ngai witũ nĩ okĩte Njoroge na nĩ areka maũndũ ma kũgegania. Ũtũrĩ ha Njoroge witũ ndathiĩ nderire Ngai honia ngoro yakwa tondũ nĩ ndwaru, tondũ niĩ ona ndaigua ta ingĩikara ũguo rĩ, ngwĩra niĩ ndendaga gũtuĩka Father Njoroge na nĩ ũhoro wa ma. Ngoro ĩkĩenda mwĩrĩ ũkĩremwo. Warĩ na wendi munene mũno Njoroge, munene. Na ngwĩra thĩinĩ wa family itũ nĩ kũrĩ mabatha mau matano, my cousins nĩ mabatha na nĩtwendanĩte mũno. Nĩ ũngĩatoririe no rĩu nĩ marahikania, nĩ tũgũcoka hau Njoroge.